Nĩ mũrũrũngano wa atumia itũra-inĩ rĩa Mĩgũte Gĩthũngũri makimenereria wendia wa njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio irabu-inĩ igĩrĩ cirĩ buroti-inĩ ĩmwe mwena ũcio, na ĩrĩa maugĩte nginyagia rĩu nĩ yũragĩte ciana ithano cia anake makiuga ciigana nĩ ciigana. Turarwera twaguinia na nĩngwendete mũndũ kũne mbia kũrĩra njohi yothe mĩonde ndĩmĩige gwakwa hĩkĩririkano angĩkorwo yanirĩra mwana athiĩ irima araheirwo na mũthenya ũmwe andũ arĩa moĩ Njũgũna nĩ arahonete atiga njohi araheirwo mũthenya ũmwe inirĩra rĩraitĩka maretahĩkire anjĩrina mami nĩkĩ gĩkĩ ndĩratahĩka niĩ ndarora mangĩona mwana wakwa nĩ athira ndathiga tondũ ndiacokire nake rĩrĩa mĩkũkia ciana icio mathire gwakwa gĩkua ũcio ũngĩ nĩ kĩonje kwao nĩ harĩa mwana ũcio atwaragĩrwo nginya njohi harĩa na bagi ĩkĩrĩtwo bagi kuma hau nĩ tũrathikire mwanake wa mũtumia ũyũ eka mũtumia ũcio marĩ na ruo rũingĩ na makuĩte mbica ya mwanake ũrĩa ũrathikirwo ica ikuhĩ maugĩte ũrĩa wothe wanyua njohi ĩyo ndarerica oho ĩkĩrotwo nĩ gũcũngĩrĩria ũici mĩciĩ-inĩ. Ndaigĩte irigũ rĩakwa gũkũ mũciĩ ndĩrakora mwanake nĩ atwara ndenderio njohi ĩtagwo kĩgui ndĩrakora nĩ eheria rũkũ aratwara kĩrabu-inĩ gĩkĩ araneo njohi ĩtagwo kĩgui. Wa kerĩ kwĩna ndawa ingĩ thengia njohi ĩretwo kokaini ĩgetwo bangi na ĩgetwo kumbero kwanja ona icio ciana citũ nĩcio cirinĩte. Ngai wa igũrũ mũkinyia riboti ĩno Kenya yothe tondũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ taruo rũroretwo tũtigathike mũndũ ũngĩ woi Ngai wa igũrũ tũrĩa tũraga mũndũ getĩkĩre tũthike mwana ũngĩ itũra rĩrĩ. Wakĩha makĩria atumia aya maugĩte nĩ kũnyũrũrio nĩ ene biacara icio na ciana ciao gũkuaga citarĩ na bamĩrĩ amu makoretwo makĩonio ikeno citarĩ ndugũrie irabu-inĩ icio makeriganĩrwo. Ngai mwathani twĩ thirikari ĩrĩkũ angĩkorwo matũrathika ciana hatarĩ kĩndũ na njohi ici iria gũkũ njohi icio Ngai kĩnyuo nĩ ciana citũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marenda atongoria kuma Gĩthũngũri borithi na honge cia wathani wa matũra cikorwo cikĩhinga irabu icio hatarĩ kũrĩa marĩgu amu matikwĩrorera mũndũ ũngĩ agĩkua. Ya thirikari atĩrĩrĩ ĩno ũndũ ĩngĩka ĩkĩmenye njohi ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire arĩa megũkĩnyua manyue gũkĩra gũtũragĩra ciana. Njohi ĩno njũragani gũthiĩ na mbere na kũraga ciana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mĩgũte nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie atumia kumĩra bara na kuga atĩ cigana nĩ cigana. Ribota Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.